What do you mean hauna ball? Sijui. Ball ilitoka aje? Mimi sijui. Twike atiriri, tutigane oro wega. Okorwo mũbangire kũnjũragĩra mwana. You included. Aca. Aca. Rĩu rĩ, Wairimu nĩ wakũhũrĩte rĩngĩ. Rĩu rĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ, thiĩ na mbere na kũhoera ĩ. Ngai anjiguĩre tha tondũ rĩu rĩ, nĩũmenye mũndũ atarĩ mwana mũciĩ fulani rĩ, ndũrĩ ndũrĩ ũratuĩka entitled, ndũrĩ ũratuĩka waku. Wairimu, I've done so much for you. I've built you. Yani from scratch. Imagine Wairimu nyumaga nyũmba 6 in the morning, ngacoka thaa igĩrĩ cia hwainĩ, nĩgetha tũgĩe na mũtũrĩre mwega, niĩ, nawe, na ciana citũ. Then I'm met by disappointment. Your wife does not have a womb. Uma! Go! Ndũkũndũ na ndoi yakwa ũkĩte na maica makwa nũ wakũragia. Ngai tamenya ona kanitha ndwĩrĩga ma serious. Ona Kwĩrĩga rĩ? Ndikwĩrĩgagwo narua nĩ tondũ kanitha ĩyo rĩ ĩna ũhinga mũru mũno. I thought you are our parents. Tinoka kwaranĩria. Handũ tinoka gũcokanĩria na inyuĩ tũka kũmwĩra ithuĩ nĩ kũthiĩ tũthiĩte. What do you mean hauna ball? Sijui. Ati ujui aje, lakini si tulikuwa tumeconfirm. Unataka kunishautia. Si shout pole. Pole, si shout. Okay. Lakini si tulienda kwa daktari na wewe na Sisi mimi nilikuwa tukaconfirm uko nimeenda na kwa ball. daktari. I know. Sasa kukaenda aje? Me, I think nilifaint juu like venye niliamka like mom like mom alikuwa amesimama hapo na daktari mwingine hata sijui anakaa aje. Ulipata Like, mama na daktari mwingine? Eh, mom na daktari mwingine like mimi nikiamka hata nakumbuka hata sikuwa na feel vizuri like bado nilikuwa na kizunguzungu. Then mom na daktari wanakuja wananiambia anga anga ajiri atia. Anga, anga I think it sikuwa na ball. Ai, acha. Anga sasa mimi nikauliza what do you mean juu mimi nilikuwa nimeenda usi. Mimi akaniambia eti eti aga ni stress. Asha. Aga nimeshiria Asha, eti eti Wairimu. ina eti eti ni eti nilikuwa msik. Kuna kitu ipelekani hapa. Tulienda nawe kwa daktari. I know. Tukithiĩ nginya kliniki nawe. Nidramenya wewe Na na ukaambia uko na ball. Wairimu hapana. Haiwezi kuwa ati this is the same place. Yenye ulikuja kuniambia good news that I'm going to be a father. Mi na wewe tuko na familia. Then this is the same same place and unakuja kuniambia ati una ball. Guys, Nataka nikwambie nini? Hapana, Hata mi- mimi sijui ni nini inaendelea. mimi unless kuna kitu ilifanyika kwa hiyo nyumba. Niko dari, niko ndabangĩte maũndũ ma. Hii naona kaa ni mpango yenu. Your mom, your family, the doctor mwenye alikuwa amempigia, yo mũndũ wothe hau. You're all involved in that. Na mũtirendaga ithuĩ na Mimi. tuke hamwe. Yeah. Mimi Jonte, Eh. mimi mimi nishikwe na stress kwa sababu ya mimba alafu nikuje nijifanye. Unaniambia unashikwa na stress, ball ilitoka aje? Mimi sijui. Ah, mimi usiniambie ujui na nyinyi wote mmepanga huko vitu kwenu. Oh, so oh, sasa mimi kulingana na wewe mimi ndio mtu mbaya, si ndio? Si ati wewe ni mtu mbaya lakini kama Sasa angalia tu nilikuwa napanga kutoka nikakuja kukwambia juu ya nini? Sasa unaniambia- Nikakuja kukwambia nikuja nikupatie stress mimi kwa sita- dhati. Nikiwa the Jonte ujo hanagwe kama maũndũ ta macio. ndio atia. Taishi, who am I to trust? Nitagwetekia atia. Maũndũ maya nĩ mũtũra kuja kanitha. Eh, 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 chapo. Ani nje tuenda kufunza watoto wa youth kwa kanisa. Wairimu, you know what? Na wewe ũrandakaria. You know what? Has twike atiriri tutigane oro wega. Ogo familia yanyu itarenda ithuĩ tutuĩke hamwe rĩ. No, no. I've come to realize, huh? What kind of a person you are. Jonte. I never thought. Magai. I never. Ni, ni, Eni. Okorwo mũbangire kũnjũragĩra mwana. Jonte, You included. sijui. Aca. Aca. Siwai. Jonte. Siwai nitafuta. Jo, Usiwai nitafuta. Jonte. Never, Jonte. never. I want nothing to do with you or your love or your family or whatever this is. Eh? Oko nie no mubange njama ya kunjũragĩra nginya mwana netha niĩ nawe tũtigatuĩke hamwe. Niĩ Jonte niĩ. Niĩ uga You know what? Daddy nĩ ngũhe no Ndienda kũigua ũndũ. Ndĩrarora kanitha ngona ndĩrakuona nĩkĩ ĩno nĩyo ĩno gũkanitha nĩkĩ kĩo Niĩ tati niĩ niĩ nĩ ũndamwĩte ta mwana waku ni. Nĩkĩ ũrauga? Niĩ korwo ũndũ niĩ ingĩkora niĩ kwanza ndirenda gũkuona niĩ thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Karĩ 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 wambĩrĩrie gũkũ ndeto ĩno rĩa njohi. Ĩya ndamĩonire. Wĩre shughuli. Tambe atĩ ĩno tũkũnyua gũkũ. No! Ah, niĩ ndũkũndunya indo ciakwa niĩ. Indo ciaku kĩ? Ũkũndunya indo. Rĩa indo Nake? ciakwa. Rĩa indo ciakwa mzai. Niĩ rĩa indo ciakwa. Ndũkanjitĩrĩrie. Arokorwo ya cukuru tũgaya cukuru na kũu nĩkĩo watinda ũkĩngia gũkũ. Rĩu nĩkĩ kĩũru? Reke ndĩo na njoi ciakwa niĩ. Ũyũ nĩguo mũtũrĩre ũrenda ũracagũra rĩu wa ũyũ wa njohi. Ya njohi. Tũkũmĩnyuĩra gũkũ. Ũrete. Ndũkũndunya njoi yakwa. Ndũkanjitĩrĩrie. Ũkĩndunya maica makwa nũ wakũragia. Tigana na niĩ niĩ ndũkondigane na niĩ. Tigana na niĩ reke njikare ũguo ndĩrenda gũikara niĩ. Atĩrĩ. Ũthũkĩirie maica maku. Thikĩrĩria. Ehera. Ũke tigana na niĩ ndati niĩ ndekia. Tigana na niĩ. Haya, ndatigana nawe. Ndũgakorwo mũrĩu gũkũ. Niĩ maica maku. Ndũkarehe njohi gũkũ. Nĩ ũrathũkĩirie makwa. Eh? Nĩ ũrathũkĩirie maku. Nĩ ũrakuona niĩ. Ũrathũkĩirie. We we njĩtaga tũrio twa ũrathũkĩirie maica. Ngai Ngai. Niĩ ndĩrenda gũkuona. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ. Njĩra. Nĩ mũtumia rĩrĩ tuma nake. No aririkana mwanake ũrĩa mendanaga na Wairimũ kahinda Wairimũ magĩcoka ndimenyaga gwathire atĩa. Mwanake ũyũ wĩ hinya ona kaba ya macuma. Ũyũ wĩtagwo Jeff. Etagwo Jeff. Ĩĩ tuma nake na akĩnjĩra ona Jeff arĩ o kuo na na akĩhanire ta akiririe ũguo nake tita tita akiuga tita akĩrĩ maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ niĩ ngeciria atĩrĩrĩ nĩ tũmainvite gũkũ Aciari rĩu. Ĩĩ na moke kinya na Jeff. Moka kinya na Jeff rĩ matigũkora Wairimũ. Tũkĩaria na aciari nĩkĩrĩa nao to makorwo makĩaranĩria tondũ nawe tondũ rĩu nĩ hĩndĩ Wairimũ aratiganire na mwanake ũrĩa rĩ na rĩu nĩwona nĩguo ũrakĩagĩrire rĩ nĩgetha ũhoro ũcio ndagacoke gwĩcokera ndagacoke gũtuĩka stress nĩguo rĩ tũngĩmanyitithania na Jeff rĩ nĩ mekũgĩa na process rĩu ĩyo ya kũiguana na Wairimũ rĩ athengie hakiri ha harĩa harĩ kamwanake karĩ na nĩ mangĩbĩtia mangĩendana rĩ ithuĩ gũteng'erio wiki nĩ tũgũteng'erio Ihenya mũno. As a church. Tondũ ibuku rĩrĩ narĩo rĩa marriage certificate ndĩgwĩtĩkĩria nĩ thirikari ndĩ na marũa. Problem ĩrĩa twĩ nayo rĩ no ĩmwe tu maiguane. Rĩtwa njĩra nĩ mekwende marĩ ndũgũ ona ta mena ndũgũ. Yes. Na Jeff ndiona ta acoka kwa airĩtu. Ndionage mwaria. Sunday ĩno kwĩna magetha rĩ nĩ tũgacererwo no ĩyo ĩngĩ rĩ no tũhane ta twauma tene tũmere moke macere niĩ nĩ ngwaria na nyina. Ũhiki na niĩ rĩu angĩ ũndigĩre. Sawa. Ĩni. Deal. Mwana nĩ arakuire. Wairimũ rĩ no akĩmũhiũhĩria wega na Kristo ũrĩa ũrehinga. Icio ndeto ũrarutire kũ? Icio ndeto ndĩracitambia gũkũ guothe tondũ gũtingĩtuĩka atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria kĩgongona mũcoke nĩ inyuĩ mwauma na maũndũ mau narĩ kona nĩ kana nĩ ta mũndũ ta niĩ ndeto ũcio ũcio nĩ ndakuire ũguo nĩ atĩa kũũragana oragani aya mũtigetwo cũcũ na guka kũhithĩrĩra ũguo mwana ũcio angĩrakuire mũngĩraugire atĩa ũcio nake ũrakuire nĩ mũrarĩire nĩ mũrĩ thoni. Rĩu rĩ meciria maitũ mararĩ gũ safeguard kĩgongona ĩ. Oh, nĩwetĩkĩra rĩu eh, sasa umekubali na rĩu ũguo nĩguo mũgũbundithia andũ rĩu rĩu Wairimũ we mwenyewe rĩ Wairimũ rĩu agũtũra ugaga atĩa? Rĩu rĩ reke okay ndagũthaitha atĩrĩrĩ please ũkwenda kĩ ndeto icio ikinye hau tondũ rĩu rĩ no please reke reke nĩngũkũhe 10,000 ma ũkire ndeto icio na waigua mũndũ akĩaria ũhoro wa ndeto icio 10,000 nĩ nguoya no rĩu nĩguo mũrĩkaga yagĩa rĩngĩ. Ĩhĩ nĩ twathoma. 10,000 na gatĩ. No sawa nĩ nĩngwarĩria. Ingĩra na thĩinĩ ũrehe mbia kana ũnjĩkĩrĩre thimũ-inĩ na ndirĩ nayo. Nĩngũgwĩkĩrĩra. Na please ndeto icio mũndũ wothe ũraigua ahutĩtie ndeto icio ũthiĩ Cio ũkĩmera. ti menyeku mũno ĩ no ti wega mũtineka wega kwaria ma ti wega na niĩ ngĩhetũkĩra kĩrabu-inĩ ũguo atĩ nĩ ndĩranyuire njohi na kwanja hĩndĩ ĩyo maugaga nĩ ndĩranyuire njohi niĩ ndathiĩ kũgĩra cĩnji. Rĩu reke ndeto icio ikinye hau. Nĩndagũtũmĩra. Ĩ naho ha gatĩ. Ndigũkĩaria na mũtungatĩri. Ĩ no mwe niĩ ndihũraga ngoro niĩ ngũmwanĩka ndagĩka. Rĩu ndũgũgĩtuĩka Hiyo ni makosa sana. Rĩu nĩngwetha nĩ gũtuĩka kĩrĩa assistant secretary. He Ngai ndarugagĩrwo ana ngĩrugagĩrwo ngima ndarĩe. Gacaru. Kwĩrwo atĩa? Ũrĩire kũ? Niĩ ndorire biũ tondũ rĩu rĩ. Ngai tamenya ona kanitha twĩrĩga ma serious. Ona Kwĩrĩga rĩ. Ndikwĩrĩgagwo narua nĩ tondũ kanitha ĩyo rĩ ĩna ũhinga mũru mũno na nĩ kwĩrĩgĩte gwĩkĩka gĩcanjama kĩũru mũno. Wairimũ akagũra ithe ti gũkua arakuagĩra thibitarĩ akĩruta ihu rĩa John te wa elder ũmwe wa hau wa kanitha. We. Atĩa atĩa? Yes. Wairimũ nĩ wĩrĩgĩte kũmuona kanitha. Tamba ũteng'ana na Wairimũ uga John te wa elder fulani rĩu ndiramenya nĩ mũriũ ũcio nĩ wa mũciari ũrĩkũ hau nĩ wa elder fulani ĩĩ maranyitanĩire John te agekĩra mũirĩtu ihu magacoka makanyitanĩra na aciari na kũmũruta. aciari gwa aciari aciari arĩkũ na niĩ ndirĩ ndeto ta icio njiguĩte na John te nĩ wakwa kũrĩ ũndũ ta ũcio niĩ ndĩ ndĩraigua gacaru ũigua na inyuĩ acirika nĩ mũtwaraga ũru mũno aba ndũci John te is my son thiĩ ũrie mũrũme guo mũrũme guo ndarenda gwĩtwo guka kagore ndarenda gwĩtwo cũcũ Aha. ũcio Wairimũ mabanga ũrĩa kũrutwo ihu rĩa John te waku yani ndũĩ ngĩrĩtwo nũ nĩ ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mũcukani nake rĩ nawe ndimũhe kanya amba ũtige na ndeto ici ti gũtwarwo iratwarwo ũrĩa itagĩrĩire tondũ Rĩu ndũĩ rĩ. mũcukani nĩ endaga kũhũra andũ Mũcukani rĩ. ndungata cia Ngai na njĩra nyingĩ kwa sasa hiyo kanisa inanuka kimeoza rĩu rĩ Rĩu mwana wakwa. ĩka atĩrĩrĩ rĩu thiĩ ũtuĩrie na tondũ ndingũhota gũthiĩ kũria mũrũme guo gũthũke rĩ ũria kagũre mũragĩkire ũguo nĩkĩ Rĩu ndũkorie rĩ, gwaku gĩtũmi thiĩ ũrie kwa gĩtũmi mũtumia gĩtũmi mwenzako gĩa kũrutithia mwana ũyũ nĩ ihu rĩ. kũrangĩra kanitha Ĩ, tondũ rĩu tondũ ningĩ- rĩu nĩ kĩgongona rĩu nĩ gĩgũgĩcamba ho makĩrĩ na Ningĩ point no no ningĩ ningĩ rĩ pointi ate pointi no ningĩ ndirakĩũĩ Oraga kũ ngoro nĩ- nyũmba Nginya ndeto ĩ. John te. Mwana wa Kagũre. I'm so excited. At least ni nimemeet wazazi wako. Finally. Eh, mimi niko na nadhani watasema eh, kijana hapana. She's a cool woman. Very cool. Kaingĩ woman. akoragwo arĩ ũguo. That's just how Hata she baba is. yako ametulia tu. Iwe ndo nashindwa watu We, kileo. we, we, we. Come on, babe. Sasa ni compliment. I'm just giving you a compliment. Sasa unajaribu kuniambia mimi sio wetu. Hmm? Wewe wewe sio Mimi sio wewe wetu. sio wao. Wewe wewe unaweza kuwa ulikuwa adopted. Anyway, Rĩu rĩ ĩyo tũragwo kwa embassy Nĩ no gũkoragwo. Ithuĩ tũnyuane mbeca Ah, kũu ing'otore rĩ. Ing'otore nĩ kũrĩ. no reke tuge atĩrĩrĩ nĩ ũinvestĩte wega Hakũ invest rĩ. Hau ndingĩgũithagũithia. Hau nĩ sawa. hau nĩ ũinvestĩte Yes, ndĩna investment ingĩ nyingĩ na kũu nja. O iria njĩkĩte. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrehokeka harĩ kaũndũ kanini nake Ngai akandathima na maũndũ manene. Yeah. Tarĩu pastor nĩ arenda kũgũra ngari ya mission na ngari yake na mbathi Koguo rĩ no tũkũmũrehera gakandi. Hatirĩ mbara. Actually no no ĩkĩte kĩrĩa. No gera tuweka investigation wone ra cost how much. Ndarorete mbathi. Ndarigwo mbathi na ngari ĩno nini ngũgũra ĩrĩkũ. Nĩrĩkũ ĩgũka mbere kana ciũka hamwe ciothe. Ngari ndarorete gakari keho karenda 2.5. 2.5 2.5. No kĩrĩa mbathi no yo ĩna goro. Ĩroka 11 million point 8. Hena 11 million. Ya 70. Ya 72. Bathi ya mission ĩrĩa kũhunjia tũgathiĩ Meru tũgathiĩ na acirika othe tũgathiĩ. Okay, what I will do harĩ mbathi ĩyo rĩ, I can contribute half. And nigetha nake nayo kanitha rĩ at least nayo yongerere the other half. No nĩ wega at least ona ti atĩ ndingĩgũra ĩrĩ yothe. It is possible for me no nĩ hendaga atĩrĩrĩ reke o mũndũ o mũndũ agafeel that kid you are part of that blessing. Wanyita nĩ nĩ contribute half ya mbeca icio na icio ingĩ ciĩke atĩa cicario nĩ kanitha. Koguo 6 million. Yes. Yes. At any time mbeca icio cikwendekana. You know my contact. No kuhurira gwikire mbeca account-inĩ ya kanitha. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. I'm so happy, excited, nimekula, nimeshiba. I feel good. At least tuko the second last step before. Can we like? Yeah, no, hapana. Kwa nini? Not yet. Ile tutiraugite mathabu maitu ũrĩa mahana. Lakini si unajua. Sisi wewe ni wangu. Tulikuwa tumeongea hii story, fine, sikatai. But we had this discussion and you said you are okay with it. So ndugendo tukinyite haha rĩ, ndokinyite Thika ũgĩthiĩ Nairobi. Rĩu thabarĩ nĩ ũkorwo ũkĩmĩtigĩra Thika kamũira ũkinyĩte Nairobi. Tukikiumbuka. We can fly. Kwanza nikuzungushe huko, wewe stories zenye unanipatia zinibambi. Tena nikakuzungushe kwetu. Wairimu mathire ku rĩu rĩ no anyway Ngai amũrathime na athiĩ akĩthiĩ na mbere na kũmwaramĩria. Amen. Amen. Sawa. Nduke. I'm following you. Kuja. Sio hata ni kuadmire. Mkuja tena hivi. Kuropo. Babes, Nikki, I think we've been through this over and over and over again, babe. Na tukiuga utige gwithikira, utige kwihe stress. Na ngikwira I'll always be there for you. That is my promise to you. Na hisi kitu ya cause you stress, babe. Come on. Tukoretwo twi hamwe through this journey. 5 years is not a small, it's not a small thing, no. And I'll always love you. I'll always take care of you, babe. No, all the doctors have confirmed that I'm normal. Now the last doctor no will confirm me and you are 100% normal. Now we have to maybe it's a delayed blessing, no? And I know blessings delay sometimes, by the way. So don't give up on us. So don't lose hope. I love you so much. Mimi nakupenda sana sana sana. So babe, you are my biggest fear. Why lose me? Oh, like I'm generally a pretty girl like you. Why would you lose me? Unajua mimi unaonga mimi You're my dream come true, manzi. Wewe, yani, you're the best blessing that I've ever had. Leave alone, is leave alone hii nyumba, leave alone pesa, leave alone my job. You are the biggest blessing that I've ever had in my life. And there's no way I'm going to lose my blessing. Siwezi lose my blessing. Rĩu rĩ, Wairimu nĩ wakũhũrĩte rĩngĩ. Rĩu rĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ, thiĩ na mbere na kũhoera ĩ. Ngai anjiguĩre tha tondũ rĩu rĩ, nĩũmenye mũndũ atarĩ mwana mũciĩ fulani rĩ, ndũrĩ ũratuĩka entitled, ndũrĩ ũratuĩka waku. Mũndũ amenya nĩ wa kũndũ agĩa mwana. Korwo gũtirĩ ũndũ wekĩkirwo rĩ, ndeto icio no horere. Ona niĩ njiguaga ndĩona kaũndũ ndigĩtie, karigwo kaĩ hihi ũndũ ũrĩa wakĩrĩ na kathĩna kana kaĩ gwagĩthire atĩa. Ũndũ-inĩ ũcio rĩ, nĩwona mwanake no akorwo nĩwe na thĩna tondũ arĩ, nĩwona mũirĩtu witũ nĩagĩte nda, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nda yake no ĩgĩe, no agĩe mwana, rĩngĩ mwanake nĩwe wĩna thĩna. Ndĩiguĩra mwana, ona ndirakoma onani. Tondũ rĩu nĩ mwana ũcio rĩmwe ũkaigua nĩ ambũrĩra thimũ, akĩrĩraga akĩrĩraga, ĩra ndadi ahoere. Ta rĩu nĩndaririkana rĩrĩa rĩngĩ karagũtũmĩire kĩgongona. Na ningĩ rĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩharĩria wĩira rĩ, ageraga njĩra nyingĩ, no mũndũ mwana no njĩra ya wĩira. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera, nĩ tũkũmũiga mahoya-inĩ mũno, na ũkĩrĩthirie mahoya-inĩ macio tũkĩhoyaga mahoya maingĩ biũ nĩgetha akĩheo mwana, ngoro yake ĩkĩiganĩre. Babe, all the doctors have confirmed that I'm normal. Now the last doctor niwe able confirm me and you are 100% normal. Na no to maybe it's a delayed blessing, no? And I know blessings delay sometimes, by the way. These are the results. Ndĩnacio haha na health wise twĩ mũrwaru handũ gũtirĩ handũ haoneka wĩ mũrwaru. No hena gathĩna ka uterus na condition ĩyo wĩnayo rĩ, ĩkoragwo na chances ta kadhaa igĩrĩ ithatũ ũguo iria normal, but it's very rare. One, kũrĩ ciana ciciaragwo citarĩ na uterus, citikoragwo ciĩ nyingĩ. Wa kerĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ warwarĩte, mũndũ nĩ arwaraga fibroids kana mũndũ akarwara cervical cancer akarutwo na akarutanĩrio na uterus. Wa gatatũ mũndũ no akorwo in one way or another rĩ, nĩ nĩohete nda agĩcoka agĩterminate, na ũrĩa rĩngĩ wamũterminate rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ professional, koguo akĩruta rĩ nĩ ũndũ wa carelessness rĩ akĩrutanĩria na kĩ na uterus. Koguo rĩ, na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtinona uterus yaku result-inĩ na scan-inĩ na kila kĩndũ, koguo ndũrĩ na uterus. No ndũkamake. Result icio ciaku rĩ, tũciĩkĩte maita matatũ, twacicokera maita matatũ because that is a rare condition. No no nginya tũkorwo tũrĩ certain nĩkĩo tũgĩkũrehera result, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũraiga. But don't worry, maũndũ nĩ maingĩ. Horera you are still young na chances nĩ nyingĩ, no ũgĩe mwana na njĩra ingĩ kũrĩ surrogacy na bado no adopt mwana, koguo ndũkamake, mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Okay, take heart, my sister. Nita results tukurehere gate. Mũndũ gwĩtwo Irimũ nĩ wohete nda. Na atĩrĩrĩ, ai, karĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũcio mwathiĩte kũrĩ we? Tondũ rĩrĩ, niĩ atakĩrĩ na ihu, ndarĩ na nda. Ĩ ndũkũnjĩrĩte kwatuĩkaga nĩ mũritũ? Ti mũritũ? Aca we. Ĩ, ithimi ciakwa ciothe ciagĩka atĩ. Haha hatirĩ ũtheri we. Gaka kairĩtu kahana ta kegogĩ mũno. No nĩ njũhĩga. Kana nĩ thĩna arĩ naguo? No ũrĩa kahana rĩ, karoneka ke kogĩ mũno. Koguo nĩ ndakohete gakĩruta, gakĩruta na kũu mabebe-inĩ. Akoka agatuĩka advantage ya Jeff nĩ ũndũ wa mbia ciake. Haha hatirĩ ũtheri. Tondũ nĩ family doctor wa Jeff, wa family ya Jeff rĩ, I need to talk to him. Let me just text him. Ndĩmwĩre tuonane tondũ ndeto ici nĩ cikwenda kwarĩrĩrio. You lied to me. Na wale niliwaimo. Ulinibeba ufala sana. Yani I wasted my prime years nawe. Waimo, I've done so much for you. I've built you. Yani from scratch. Imagine waimo nyumaga nyumba 6 in the morning. Ngacoka thaa igĩrĩ cia hwainĩ nĩgetha tũgĩe na mũtũrĩre mwega niĩ nawe na ciana citũ. Then I'm met by disappointment. Your wife does not have a womb. Surely. Yani imagine Wairimu, I've wasted a whole 5 years Wairimu, a whole 5 years. Arata makwa mothe. Tarora Simon, Simon, Simon nĩ ũmũĩ. Simon ena ciana igĩrĩ. What about me? I have none. I have nothing. Wairimu, I have built you. Umaja. Uma! Walk out and never come to my life again. I never go. Ishia, toka uende Wairimu, uodhie. Leti Yesu nilikununulia. Uma! Go! Ndagĩcoka nĩ mwakena songa hivyo ndũthiĩ thiĩ ũguo ĩtiguo mwendaga ka tiguo mwendaga kai mwake no thaa ici no njũrie kai what is it mũkĩrĩte ihu mũtiamenyaga ũũ ndakĩingatwo rĩu nĩ mwakena ndakĩingatwo kĩhiko-inĩ. Ndirarega ma nĩ ndahĩtire ngiũka haha na ihu fine fine no kaba mũndũ arĩ kũrĩ ndagĩtarĩ akũnduta ihu acoke andute nginya nyũngũ mĩaka ĩtano ya kĩhiko na gũtirĩ kĩndũ nakĩo ndĩ nakĩo rĩu nĩ ndaingatwo ta nyamũ ndagĩcoka nĩ mwagĩkena ũhorere kĩ horere kĩ ndagũrĩre nĩ ngũgĩa mwana nĩ ngũgĩa mwana nĩ ngũcoka kĩhiko-inĩ kĩrĩa nyuma nĩ ngũgĩa bata gũkũnja kanitha kanyu nĩ gagĩtonga tondũ nĩ ndagire mwana nĩ mwakenire mũno rĩu rĩtwa rĩa kanitha rĩanyu nĩ rĩagĩrire no rĩu nĩ ndaga mwana mũtigũtuĩka cũcũ mũtigũtuĩka guka nĩtiguo mwendaga kamwenda atĩa kaĩ mwakira rĩrĩa gũkũ mwanyingatĩte nginya ndahanaga ta gĩko gũkũ mũkĩnjarĩria ũndũ tondũ ndagĩa ihu na namenya mbia ivo tima nĩ makatima nĩ makatima atĩ nĩ inyuĩ mwandithithia ihu njũkire mũkĩnjĩra it was a false positive na ngĩkena mũno. What? Thayũ ũrĩkũ? Thayũ ũrĩkũ? Uma ngĩingatwo ta nyamũ mũciĩ gwakwa. Ngĩingatwo ta nyamũ. Ngĩrumagwo, ngĩragwo nĩ itarĩ na bata. Atĩ rĩu rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ona kĩmwe ndĩ nakĩo. Eh? Atĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ ũguo rĩ, gũtirĩ ngũrani yakwa na nyamũ. Atĩ kaba nyamũ no ĩciare. Mareverendi, mapasta, gũtirĩ ta inyuĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwandĩkaga Bible gwatĩ harĩa mbere kũhunjia. Tona na bara mũkahĩtũka mũkagera bara ĩyo ĩngĩ. Ndikaigue. Ndikaigue. Ndiarĩ mwana waku ndĩ thibitarĩ, ndiarĩ mwana waku ndĩ na ihu. Thaa ici itangĩnyita ihu ndikaigua ũkĩnjĩta mwana waku. Aciari mapasta matarĩ na kũrĩa marĩ. Abaingĩagwĩtĩkirie ma. Abaingĩagwĩtĩkirie mwendwa wakwa. Rĩu nĩngakuona rĩngĩ. I don't think I ever see you again. Niĩ na John nĩ tũracoka o ũguo kũrĩ o ũguo mwatwendirie o ũguo mwatuire kindly please. Yes, mzai. Gĩtĩo kĩrĩ oho no ti kuga ndirĩ mũrakaru. Ũrĩa mwatuire kũnyendia personally handũ ha kũhe John na niĩ kanya ga at least kwaranĩria na kũiguana, mũgĩtua ũguo mwatuire. Rĩu nĩ ithuĩ tũka haha tũtuĩte itua ritũ. Toka haha ndagĩka ya mũico simply kũmuona ona Elda nĩ agĩka wega tondũ tũkuonaga thabarĩ ya gũthiĩ kwa Elda ĩrĩ ndaihu, no rĩu nĩ eka wega nĩ gũkorwo arĩ ho. Ithuĩ tũka kuga nĩ twathiĩ, mũtikanatwethe kũrĩa guothe tũrĩthiĩ na John, kĩrĩa gĩothe tũrĩona mawega kana maũru, kindly mũtigatwethe. Na tũrĩ aconoku mũno ta ciana cianyu mũrĩ atongoria kanitha, nginya we mzae, inyuothe mũrĩ atongoria kanitha, mũkiuga atĩ nĩ congregation mũratongoria mũkĩhunjagia ũhoro wa Ngai haha, no ithuĩ, nginya ithuĩ ciana cianyu, decision itũ nginya atĩ kuga twĩamũrĩre ũndũ ĩrakinya atĩ handũ inyuĩ no mũ decide ũrĩa tũbatiĩ gũikara maica maitũ kana no tũbatiĩ kwenda kana gũikara nake mzae. Ah, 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 Tũtikambie kwanza gũcokania harĩa twambanirie kwanja, tondũ waririkana wega nginya gũka kũnjĩra ndeto cia Wairimũ haha ũrĩa wandwarĩte mahenya. Now it's my time to talk and this will be my last time. Ũranyona niĩ ta your son na reverend na pastor, I'm so disappointed in you. So very disappointed. I thought you are our parents. I thought no muote nginya iwe ona gũtwara matata ciana cianyu against all the opinions of other people. Johnny. Ah ah, daddy, no. Elder, please. No. Tutinoka kwaranĩria. Handũ tinoka gũcokanĩria na inyuĩ, tũka kũmwĩra ithuĩ nĩ kũthiĩ tũthiĩte na mũtigatuona rĩngĩ, ĩrĩa kũrĩa tũgathiĩ gwambia family kana nĩ yakwa adapt kana ũrĩa tũgwĩka, it's none of your business, period. Na babe, mimi sioni kama kuna kitu kingine imebakisha hapa. Kĩgĩa na mahinda mega. No njuge mũrathimwo nĩ Ngai no mũrona marĩa. Mũrathimwo ũrĩa mũrathimana. May you live the life that you deserve. I do not wish you well and I don't wish you bad. I hope you get what is coming for you. Tukiona nini? Ũrĩa mugaga Ngai njega. Maũndũ macio twekire haha na nĩ kaba kwaria ũhoro wa ma. Kaba ingĩakũiguĩte nĩ wanjĩrĩte decision ĩyo ti njega. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio tuge ti mega ona hanini, ona hanini, na nĩ rĩu nĩ tũrabatara nginya gwĩka atĩa, tondũ rĩu ĩĩ, tondũ ndĩrona rĩu, tondũ nĩ rĩhanĩte mũndũ ũhingũkĩte rĩrĩ maitho atĩ ngoma nĩ agũkũreka ũthiĩ handũ acoke akũrute nguo, na nĩguo atwĩkĩte. Rĩu haha rĩu tondũ tũkĩgarũte nguo nĩ ngoma rĩ, rĩu tũherere mwathani hatirĩ njĩra ĩngĩ. Atũherere mehia marĩa twekire.